Thitĩnji-inĩ ya Embu nĩ mĩbango ya waki ĩrathiĩ na mbere na waikia ritho gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa kĩraruta wĩra ũyũ nĩ atumia. Emily Wangari akoretwo wĩra-inĩ wa mĩako kwa ihinda rĩa mĩaka 13 na arauga nĩ wĩra ũmũheaga gĩa kũrĩa na kũmũthomithĩria ciana. Wĩra wa mũjengo nĩ wendete mũno na wambĩrĩrie 2010. Nĩguo thomithĩtie ciana cia kwa primary, wathomithia secondary, thaino no athi na mbere ya kuithomithia ubatikarite na kwenda kengi nako nĩ augire nakongie nako njikume mũjengo piũ nako monere kathoma nĩ gatovora. Kuona nĩ wĩra wonekaga tarĩ wa arume tu, atumia arĩa maingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ mugĩte ũtire ngũrani na mawĩra mangĩ amu rĩrĩa makinya marĩbi-inĩ gũtirĩ ũtakenagĩrĩra matunda ma kĩo gĩake. Rĩu gũkũ gũkoroga ni ana mauga ndi mũtumia ni mambĩtaga mũndũ mũrume nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga wa mũjengo, gũkua thimiti, gũkoroga kagoto, kũmarugĩra, kũoparĩti macini cionthe nĩ oparĩtaga. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa waki ũyũ kĩrarutwo nĩ atumia. Rĩrĩa maingĩra wĩra-inĩ marauga matikoragwo na ngũrani na arume amu magayagĩrwo mawĩra maiganaine. Wĩra wa mũjengo tũtũgaga maũndũ maingĩ mũno tondũ tuonaga arume rĩmwe akenda gũtũtharau, arume rĩmwe arenda gũtũbũthia tũtingĩhota gũthinia cuma pati tukwa twĩtĩkĩtie piũ tondũ tũrengaga cuma, tũgakoroga thimiti, tũgakua thimiti, tũgakua mathiga, tũkathi bara kũbĩbia kagoto na mabundi mangĩbatarania gũkorwo marenda kũbĩbĩrĩrwo wa nyamũ ĩtagwo supporter tũkoragwo twĩrĩndĩ. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩkathĩrĩirie ikinya rĩrĩ ikiuga nĩ kĩonereria atĩ gũtirĩ mũthutũkanio ũbeani-inĩ wa mawĩra. Tũraencourage airĩtu etu korwo kwĩna mĩako tĩ kavinda ga kũthura wĩra, korwo kwĩna mĩako makorwo me thĩinĩ wa hustle cia mĩthemba yonthe. Kũguo ũkathikũrũria ba nĩ 50-50 kana tuge 70 kana tuge 40-60 ratio ya atumia na andũ na anake. Kũguo no police tu wĩra tu korwo kwĩna mawĩra makathi makambire gũtindĩkana na anake matigatigwe mĩciĩ. Wakati hii kazi inapeanwa na kina mama wanaanza kufanya, ujue kila mtu atakula nyumbani kuliko wanaume. Of course hata tukipata pesa vile inasaidia kwa nyumba sio kama vile inaenda kwa mama. Atumia moritio matikathutũkanie mawĩra ĩndĩ rĩrĩa mawĩra maumĩra makageria kuoya mweke ũcio amu wĩra nĩ wĩra. Atumia arĩa macagũraga wĩra nĩ mauke mone contractor for now wamekuja kuipenda, wameona kazi ya mjengo ni kama ofisi. Ile ofisi unaweza kuwa ati every Saturday unapata haki yako. Waki wa thitĩnji ĩno ũkinyĩte barĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie ciumia 2 mbĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.